Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. Kamĩtĩ ya kĩgĩna kwĩguithaniria gwĩka mogarũrũku riboti-inĩ ya mũthia ya watho wa kĩgĩna. Wewe kama ni station commander, kama kwako iko pombe, iko madawa, pia uamue. Deputy President Gachagua kurutira mashifu arĩa mekũgonderera bara-inĩ ya njohi mũkana wa gũbutwo. Uchungu imenirudisha mbali. Tumerudishwa mbali kabisa. Na tikwenda gwitũ tutinamenya no wekire o. Indo cia mamirioni ma mbeca kũhe mwaki-inĩ ũrĩa ũratuthũkire ũtukũ na gũcina thoko ya Toi Kĩbĩra. Tugacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ no ĩrathiĩ na mbere na maya nĩ mohoro marĩa tũkũharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Tũkĩanjĩrĩria, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩguithanĩirie gũcenjia imwe cia icunjĩ cia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte kũrũmĩrĩra mawoni ngũrani na mateta ma Akenya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Kuria Kĩmani augĩte mawoni mothe marĩa kamĩtĩ ĩno ĩrongania nĩ maingĩrĩtwo riboti-inĩ yao ya mũthia ĩrĩa ĩgatemanio mbunge-inĩ kerĩ ga kiumia gĩũkĩte, ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Thutha wa thikũ ithano cia mũcemanio wa keheri-inĩ wa gũcokanĩrĩria mawoni mothe marĩa maraheanirwo nĩ ikundi itiganĩte na Akenya kĩũmbe a ikĩro ngũrani, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩtirihĩte mĩhang'o ĩyo na rĩu ĩrĩgĩrĩirwo gũtemania riboti yao ya mũthia mbunge-inĩ ya kĩbũrũri kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Mũmbunge wa Molo Kuria Kĩmani ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno oigĩte marĩ na riboti nene ĩrĩa ĩrĩ na mawoni mothe ma mũingĩ. Kuria augĩte gũtirĩ ũndũ ta nganja atĩ icunjĩ imwe cia mendekithia ma watho wa kĩgĩna nĩ igũcenjio, akiuga mũingĩ nĩ ũkũmenyithia icunjĩ iria icenjetio riboti-inĩ ĩyo yakinyio mbunge-inĩ. Twarĩkie na nĩ twarĩkanĩra ũrĩa maũndũ marĩa tũrona na magĩrĩirwo gũcenjio thĩinĩ wa bill na mahe marĩa tuona tũtiagĩrĩirwo gũcenjio, tondũ nĩ tũthikĩrĩria Kenya na mawoni ma Kenya na harĩ ũrĩa matwĩrĩte mawoni maingĩ mega, na ũtoguo tũga nginya arĩa maramĩcinga matonete riboti itũ, na ngĩraigua ambunge makiuga atĩ nĩ marabinga bill ĩno na makauga na kũu ndarĩgwo agĩkorwo he kĩndũ marona gĩtiagĩrĩirwo gũthiĩ ũrĩa kĩagĩrĩire magĩrĩirwo gũka meke amendment. Akenya makoretwo magĩtetia rĩandĩkithia rĩa kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mĩcara yao nĩguo gĩthiĩ kĩgĩna-inĩ kĩa waki wa manyũmba hamwe na nyongerera ya igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginya gĩcunjĩ gĩa 16. Akenya makoretwo magĩtetia nyongerera ya magoti mendekithia-inĩ ma watho ũyũ, mũmbunge Kuria Kĩmani akiuga ndũngĩteanĩrio ũrĩ wothe, ĩndĩ kũrĩ na mweke wa kweheria icunjĩ iria iratanga Kenya. We are responsible leaders, na koguo no nginya tũngĩ make sure atĩ mendekithia marĩa tũgwĩkĩra thĩinĩ wa ripoti itũ nĩ mathiĩ na mũtaratara na plan iria ciĩkuo cia thirikari, including ona mendekithia marĩa me in vision 2030 ĩrĩa ĩra-inform mũno proposals iria ciĩkuo cia thirikari-inĩ. Ona gũkĩhana ũguo, Kuria augĩte kũrĩ na mendekithia mangĩ mega marĩa mekũguna Akenya mwaka-inĩ ũkĩte wa thirikari watho ũyũ warĩkia kũhetũkio. Okorwo nĩ ta wa agriculture, kwĩna incentive twĩkĩrĩte ciĩkĩrĩtwo bill ũhoro wa agriculture, ũhoro wa kũmanufacture fertilizer itũ. Nĩ tũronire ũrĩa subsidized fertilizer ĩkĩte thĩinĩ wa sector ya agriculture, na koguo rĩu handũ hau gũkorwo atĩ na tũronire ũrĩa bara ĩrekĩka Russia ĩra-affectire ukulima witũ, na koguo rĩu twĩna incentive thĩinĩ wa mendekithia me thĩinĩ wa finance bill ĩno makũ make sure atĩ tũkũhota kũmanufacture fertilizer itũ bũrũri wa Kenya. Mũmbunge Kuria ongereire bũrũri ũrĩ na mũrigo mũnene wa thirĩ, akiuga kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũrarĩha thirĩ wa birioni 958 rĩrĩ harĩ o ciringi 10 cia thirikari 7 irathiĩ kũrĩha mathirĩ, na ũguo kũrĩ na bata wa kũnyihia kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma thirikari. Na arĩa marona hihi mendekithia marĩa tũgwĩkĩra thĩinĩ wa riboti itũ ti mega, mena chance ya gũka mbunge na matũ convince better idea, no gũthiĩ kũ incite Kenyans arĩa matarĩ na privilege ya gũka mbunge
kumendekithia macio. It is wrong, it is immoral. Kamiti ino yendekithĩtie bũrũri ũnyihanyihia thibidi ya mũkombere kuona mĩbango mĩingĩ ya ũthii wa na mbere kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ kwamĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Oho atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mathiĩte na mbere na gũtetera watho wa kĩgĩna makiuga ona thengia wa ũregani ũrĩa ũtũngĩtio watho ũyũ nĩ meharĩrĩirie kũhĩtũkia itemi-inĩ rĩa kũguna mũingĩ na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Na kũringana na atongoria aya igũrũ rĩa maũndũ mangĩ mũingĩ nĩ ũkũgunĩka na rĩendekithia rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, na oho watho ũyũ wa kĩgĩna nĩ wendekithĩtie magoti matiganĩte matianĩrio ũndũ ũrĩa ũkũhũthĩria Kenya mũrigo wa magoti. Muthoni na riboti ino. Rĩrĩ kamĩtĩ ya budget ĩtanyĩtwo gũtemanio watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mathiĩte na mbere gũtetera watho ũyũ makiuga gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra hatarĩ na magoti maronganio. Hakuna njia tutaweza kuendeleza nchi bila kulipa ushuru. Hakuna. Biblia inasema pea Kaisari ya nani na ya Mungu upe nani, upeyo Mungu. Wacheni tupitishe hiyo finance bill kwa sababu hakuna nchi inaweza kuwa ama inaweza endelea kama hatuwezi lipa ushuru. Na sisi wote, pesa yako pesa yangu ndio itatusaidia tuweze kukuza hii nchi yetu. Kũringana na atongoria ya watho wa kĩgĩna ũrĩ na maũndũ maingĩ ĩndĩ to ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma nyũmba cia thogora wa thĩ, na koguo Akenya magĩrĩire kũrora ũguni ũrĩa ũtanyĩtwo kumana na watho ũyũ ta kũnyihio kwa magoti matiganĩte. Watu wengi wanaangalia maneno ya housing peke yake, hawajaona vitu vingi ambayo inatufeva kama wakulima. VAT kwa mbolea imetolewa, VAT kwa dawa ya ng'ombe imetolewa, VAT kwa dawa ya shamba imetolewa, VAT kwa dawa ya wanadamu vaccines and human meds imetolewa, VAT kwa maneno ya transfer ya pesa, excise duty imereduciwa, ile ya bank na ile ya M-Pesa ili mama mboga aweze kufanya biashara yake kupitia M-Pesa imeteremshwa yote. The government saying let's put tax on this imported furniture so that our young people who have gone to polytechnics and TTI can sell this quality furniture inatengenezwa hapa. Sisi hata hatuangalia ati manyumba peke yake, tunaangalia the job creation ambayo itatoka kutoka kwa housing program. It will be thousands of people, of young people ambao tutaweka kwa kazi. Oho atongoria ya maugĩte nĩ harĩ bata wa thirikari nene gũtigĩra o mũndũ nĩ aratinio magoti hatarĩ na mũndũ kana kambuni irehererio magoti, kũrĩa oho maugĩte nĩ harĩ bata wa kũhũrana ungumania nĩguo kũgitĩra mbeca cia mũingĩ. Na hatuwezi tukafinya wengine tuache wengine. Kila mtu, hata wale walikuwa exempted kwa kulipa kodi, wote warudishwe walipe kodi. Hauwezi ukasema bank mzima iacho isilipe kodi, lakini yule mwalimu ana earn 20,000 analipishwa kodi. Tukubali kila mtu alipe kodi. Uwe mfanyi biashara, uwe unafanya biashara ndogo, uwe unafanya kubwa, kila mtu akatwe kodi kulingana na ile pesa anaweka kwa mfuko. The only ask, na mimi naambia wananchi ya Kenya pamoja na watu wa Wasingishu, the only thing we must demand from this government without blinking, na mimi nasema kama senator ya serikali ya Kenya Kwanza, that we shall never allow anybody after Kenyans have been taxed to misappropriate the resources of this country. Enough is enough. Gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a Kenya Kwanza marĩtie kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Felix Kosgei ũrĩa nĩ mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ. Atongoria angĩ nao marĩtie kuma kanitha-inĩ wa Full Gospel kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Macibo makiria ma 50 a gĩtaro kĩa Mount Kenya marĩ hatĩka-inĩ ya kũrwo nĩ mawĩra mao wona mũcemanio wa rũciũ Jumatatũ ũgĩtongoria nĩ mũnini wa president wonania macibo macio nĩ maremetwo nĩ kũhũrana na njohi cia ibango. Mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte atĩ mũcemanio ũcio ũrĩa ũgatabanĩrio Chuka Meru nĩ wa gũthũrima harĩa mbara ya njohi icio na ndawa cia kũrebia ũkinyĩte. Harũni Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Muthenya wa kiumia munini wa president Rigathi Gachagua acemanĩtie na atongoria a kaunti ya Meru mũciĩ-inĩ kwa mũmbunge wa Imenti ya gatagatĩ Kĩrĩmangũchine kuria augĩte atĩ Jumatano ĩno nĩguo gĩtarũ kĩage kĩracemania gwĩka ithabu rĩa harĩa mbara ya njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia ikinyĩte. Pale Central Kenya ndio lilianzia.
Tuko na machifu hapo wengi. Nataka wiki ijayo kwanza tufute 50 waende nyumbani. 50. To set the right environment ya kufanya kazi. Munini wa president uria ukoretwo agitongoria bare yo augite kigomano kiu gia chuka kiroka na ripoti ya wira wa maafitha a ruhonge rwa wathani bara-ini yo na makiria macifu na 50 ao mari haceke. Tomorrow tutakuwa pale Chuka na tukiwachana saa 9 tutakuwa tumetoa amri. From there we see. Hapa Meru uko na chiefs ngapi? How many chiefs and assistant chiefs in total? 500. So tukivuta 10% ni yaki. Yeah, 10%. So wewe if you want to be the 10%, because wengine hawatafanya vile tunasema, so lazima wengine tutafuta. So out of 500 you make a decision. Munini ucio wa president ni ateteire wira uria thirikari irutite kwa ihinda ria mieri 8 kuma yathurwo thenge ya moritu ma gukorwo makorire bururi muharu kuria ningi orite abunge mahitukirie thirikari watho wa kigina wa mwaka uyu. Kuna deni ya bilioni 900 bilioni. Hii nchi yetu karibu kupigwa kengele. Na hii madeni pesa ni kutumia vibaya. Mambo ya BBI ikakula bilioni 200 tukaangusha. Hiyo ikapotea. Hii project ya Azimio, kuhonga wabunge, kuhonga ma-MCA, kuhonga makasisi, hiyo project ikakula karibu 600 bilioni. Sasa hiyo pesa yetu yote tulikuwa tulipe hii watu watumalizie barabara, hiyo yote ikaenda na maji. Wakatuachia nchi imefilisika. Erite atongoria Azimio matire na muthingi o wothe wa kuruta thirikari mahitia o riri meroreire wonjoria wa bururi ukihagurwo ni thirikari ya president wa kana Uhuru Kenyatta. Alafu ati anatufanyia maandamano. Na hao ndio wenye kuharibu. Pesa yetu yote wamechukua wamepeleka kwa BBI. Ile ingine yote wamepeleka kwa Azimio. Ile ya KEMSA ya corona wameiba. Ile ingine wameficha mambo mahali naitwa Cayman Islands. Na saa hii wanasema ati Kenya imeharibika. Sasa wenye kuharibu ni hao ama ni sisi? Haduini Hainoro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Wewe Kirima. Na turio ciĩgiĩ bara ya kuhurana na njohi nganania munini wa president Rigathi Gachagua ni athĩte macifu na anini ao o hamwe na maabitha a ũgitĩri gukorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra na wendia urugi na nginya ũnyui wa njohi cia ibango. Oho Gachagua ni arutĩire mũkana maabitha arĩa mekũgonderera wĩra-inĩ wao na atĩ thirikari nĩ ĩkũmoera makinya marũrũ ma watho ona nginya gũbutwo wĩra. Gachagua arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Pro Cathedral ACK wa Nyahururu kaunti ya Laikipia hĩndĩ ya igongona rĩa kiumia na nginya mũcango wa kũrĩkia mwako wa kanitha. Munini wa president akinyiririe kuga ati thirikari ndĩgũcenjia maabitha a ũgitĩri kuma ceceni ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ wĩra wao, no ithenya-inĩ rĩu maabitha acio megũkorwo makĩrũgamio wĩra. Kuna OCS tapiga transfer. Hapana. Kwa sababu wewe OCS kama ni mtu ya kushikana na watu ya madawa na ya pombe na kuchukua hongo, tutupiga wewe transfer, that is stupid. It's transferring a problem to another part of Kenya. Augite bara ya wendia wa dawa cia kulevya na njohi no nginyagia ikinyanĩrio, akiuria macifu na nini ao mathure kuruta wĩra uria mathukĩirwo nĩ thirikari kana mabutwo. Maundu ni meri. Ino wa location yaku kana sub location kuri andu eri matangĩikarania. Njohi, njũru na cibo. Umwe wao no nginya thenge. Arĩtie hĩndĩ igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa Pro Cathedral ACK Nyahururu kuria anyitanire na etĩkia na atongoria angĩ igongona-inĩ rĩa kũharĩria kũhurũka wĩra kwa mũthikabu Stephen Kabora kuria ahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra kanitha. Makiaria hĩndĩ igongona rĩu atongoria mekinyĩtie nĩ monanĩtie kũnyita mbaru ndereti ya kĩgĩna gĩa bũrũri ĩrĩa hiũhĩtie ngwatĩro, makiuga nĩ gũteithia bũrũri kuma kĩgeri-inĩ gĩa kũhara na oho gũteithia gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Na andũ aingĩ nĩ maranjũria mami mwega wĩkũ. Ndĩrenda kuga ũũ, ikiwa mimi nitakatwa ushuru ndio nyinyi mkae vizuri
wacha nikatwe. Zile serikali ambazo zilikuwa hapo mbele walikuwa wamekopa zaidi. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na kuomba pesa nchi za nje. Tukiendelea hivyo tutakuwa auctioned. Ehaga ekiumo netumanaga gugikia thutha wa miaka 3 nitukuona matunda. Thirikari ino ni ito, reke ito support thirikari ito. Undu wothe urarugama mbere yanyu akamwira ati nyamu yo tureta finance bill ni njuru tondu turauga anake maheo mawira. Arikia kuga uguo mukamuria anake aitu matire na mawira kana mena mawira. Merĩte atongoria a mũng'ethanĩro mataririe gĩtũmi kĩiganu gĩa kũregana na ndereti ĩyo ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwarĩrio ciikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri kiumia-inĩ twerekeire. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Na tugicokereria Minista wa ũgitĩri gũkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa atongoria a Azimio maugĩte mahota gũcokerera. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35. Hora 0718004455. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers? Or even matters child protection? Watch Know Your Rights and empower yourself with legal advice on different fields only on viewsasa.com. Itura rĩa Ruiru East nĩ itura rĩrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa bara ya Eastern Bypass ĩratuirwo Dual-Carriage. Ndũgatigwo na thutha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metereirwo itura rĩrĩ ta gwakwo gwa Northern City na gwa thirikari nĩrutĩte wĩra mũnene ĩgatũrehera maĩ ma Karimeno. Tũragwĩtĩra broti ciretwo Fadhili Gardens iria ciĩ gũkũ Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 o broti tũkendia 750 na warĩha deposit ya ciringi 100 ũkaheo mĩeri 3 nĩgetha ũrĩkie kũrĩha the balance. Tondũ nĩ tũĩ atĩ thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩguo kũmenya maingĩ tũcerere ofici-inĩ citũ iria ciĩ harĩa Ruiru Bypass, Kamakis, stage ĩtagwo Hideout, kana ũtũhũrĩre thimũ namba cia thimũ nĩ 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Kuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Ruiru Town Greek Towers kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. If you want to find gold, go looking in the mountain. If you want to find silver, go digging in the stones.
if you want to find heaven. I tear and take off the used Multix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Multix baby pants and be part of our happiness movement. Tugakunyita ugeni o ringi tuthie na mbere na mohoro onjoria matanyihire magana mugwanja thoko-ini ya Toi Kibera ni matigitwo na hathara thutha wa mwaki gututhuka utuku wa gukia kiumia na gucina indo cia mamilioni ma mbeca. Onjoria maugite ati gutire kindu marahotire kuhonokia na ati ngari ya kuhoria mwaki ni kinyire icereirwo. Riu makioria thirikari gwika uthuthuria baraginyo niguo kumenya kihumo kia mwaki ucio. Wase Wadia wa Mureithi na riboti ino. Thoko-ini ya wendia wa nguo na irio ya Toi Kibera ni kiba kire gikunikite onjoria matanyibeire magana mugwanja aria monjorithagirie kiya-ini giki thutha wa gukira kiroko wira-ini ota mutugo inde makorire mumutheri. Sofia Wajiko ni umwe wa onjoria aria mataramenya kuria mekurutia ari na ruo ngoro akigariurania mabati kibanda-ini kiria arendagiria na ona gutwika ndena bota kuthara onake ugite aba ni bore onagira mugate wa o muthenya na riu atigito atari na mwiboko. Mwaki wa njokia kundu kuraihu tondu ni rita ria keri 2019 ni twahirirwo bado ni uchungu imenirudisha mbali. Tumerudishwa mbali kabisa kabisa na tikwenda gwitu tutinamenya no wekire o no tukoretwo guko kuma ku miaka mingi muno na uria tuithwiri kiwanja giki gikoretwo gikia government tutana gura ibanda ici ikorwo cie citu. Onjoria ya mareko ati mwaki uyu uri uratuthukire utuku wa Jumamothi gukia kiumia ni kumudio uramudirio na ati gutire urari no saba wa kukubiriria nenembe cia guo. Ona ira tukihinga turahingire o wega turainoga hatirari na kauru no ndakinya nyumba kindu ta thaa thita cia utuku ndahuriro ni my sister aranjira ati Toi kwina mwaki ni kurahia turaumire oguo turoka tukinya turakora loko hatire kedo. Nimekadiria hasara kubwa na wenzangu katika hii soko. Kwa maombi yangu ni kuwa singependa tuangalie mambo ya shamba. Kwanza ningeangalia usalama wetu na vile tunaweza kuanza biashara tena. Lilian Anyango mwedia wa nguo cia ciana ugite anakorwo na hathara o igita ino na ati kibarua kiritu gikoragwo kwiyukiriria ringi na gucokia wira amu aige ao mebokaga mbeca cia ngombo kuonjorithia. Malon tunafanya nao kazi, hakuna kitu hiyo biashara ndio inatusomesha watoto, inafanya kila kitu na ni loan. Stall cia kwa ndirokire ku umuthi utuku na ni ndaruzi bakiria ma 300,000 ire ndagurite indo cash na niturakorwo tugithirite ro nituguciniro. Biashara yetu imechomeka na wenye wametukopesha loans wanataka pesa yao, so kupitia kwa media naomba kwa katu sababu tunalia mali yetu imechomeka, mali ilikuwa tuuze tukitoa tukilipa loan watupatie muda. Pia naomba serikali tupatie muda. DCC wa gicigo gike Gideon Omboge ogete uthuthuria ni uratabanio niguo kumenya kigumo kia mwaki uyu guko akibe onjoria mwiboko wa ati muiria mutaratara uyu wa uthuthuria urikite thirikari ni kumabe ugitiri. Mungengoja kwanza wachunguzi wapata kuchunguza kwanza tujue hasara imetokea kiasi gani na kama tutaweza kujua nani amehusika au ni nini kimehusika katika kuchoma soko. Kuratweka ni gukoretwo na ngucanio ya utongoria wa thoko ya Toi gukirikana ni kuri na gicunje kia aigithia kirenda gukungia wara onjoria gikiuga nikio kiene mugunda uyu. Riri rita ria kathatu thoko ya Toi gukorwo ikibia kuma o mwaka wa 2007 mwaka wa 2019 na riu mwaka wa 2023 makiria ma onjoria magana mugwanja matigito magitara hathara matekumenya kana ona macokia wira wao aria mamekaga hathara ino no megucokereria. Ngeribotera Inoro TV ndi thoko-ini ya Toi gicigo-ini kia ubunge gia Kibera kaunti-ini ya Nairobi. Njetago Masi Wadia wa Mureithi.
Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ akomithitie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrabangwo nĩ mbũtũ ya Azimio, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria andũ amwe kwagagia biacara toria kuonekete mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio, na akoria atongoria a Azimio gũtwara mateta mao mbunge-inĩ handũ ha mĩrũrũngano. Hĩndĩ ĩyo Kindiki nĩ augĩte atĩ Akenya mena wĩyathi wa gũtũngana na kũhoya, no thirikari ndĩgwĩtĩkĩria andũ amwe kwĩhithania na ndini gũtabania ciĩko ta iria cionekete Shakahola. Kũnjiriwa wa Njohi na riboti ĩno. Icera-inĩ rĩake kanitha-inĩ wa Methodist wa Marimanti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ erutĩire mũkana arĩa marabanga gũtabania mĩrũrũngano, akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria onjoria kwagagio. Lakini hatuwezi tukubali ukiwa na malalamiko ati sasa uvunje duka ya mtu. Hatutakubali uingie katikati ya jiji ya Nairobi mahali wakina mama wanauza mboga nini na kuharibu biashara za watu. Kindiki augĩte Akenya mena wĩyathi wa gũtũngana na kũhoya hamwe, no thirikari ndĩgwĩtĩkĩria andũ arĩa marehithania na ndini gũthiĩ na mbere gũtabania ciĩko iria citarĩ njĩtĩkĩrie ta iria cionekanĩte Shakahola. Tunaomba msaada wenu ili tupigane na wahalifu, wakora na magaidi wachache ambao wamejificha ndani ya kanisa kama vile tumepata pale Shakahola. Oho nĩ ũrĩti ya Kenya kũrũmĩrĩra makinya ma kĩwatho rĩrĩa kwagĩa na njũkanĩrĩro na kwaga kũiguana handũ ha kuoya watho moko-inĩ mao. Tutumie taasisi za kisheria na kikatiba kusuluhisha malalamiko yetu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Njohi. No ntũrĩ mwathani ũrotagarukaga nora wendo. Tuthi mwena wa Mwea kũrĩa borithi a Mwea nĩ manyitĩte ekoerwo atatũ na makahithũkia indo ngũrani iria irekoerwo nĩ cia wĩici itũũra-inĩ rĩa PI mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga na Embu. Ona kũrĩ o ũguo nĩ kũratuĩka atĩ mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ ahotire gwĩthara, no borithi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcarania nake. Lucy wa Mũcoki nĩ aratarĩria. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na njĩra ya thimũ, munene wa borithi wa Mwea Christmas Omong'ini augĩte atĩ borithi marĩ ũnyitanĩri-inĩ na aikari mahithũkĩire nyũmba ĩmwe ya gũkomboro itũũra-inĩ rĩa PI na gũkora indo itiganĩte ta kibikibi 3, itĩ, itanda, TV na mĩtũngi ya ngasi iria irecirĩrio nĩ cia kũiywo. No muthenya wa muthi mũrĩithi kũ muthenya wa Sunday nĩ twarĩkia kũmenya atĩ indo ciago nĩ andũ makoragwo area ĩno na nĩ kwanyitĩkana mburoti ĩrĩa maikaraga na indo nĩ cianyitĩkana. Atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe nĩo maragwetanio na njama cia wĩici gũkũ PI na rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Makutano, ona gũtuĩka mũruna wao ũmwe nĩ etharire. Bikibiki 3 kũu thĩinĩ na itĩ nyingĩ mũno na laptop, no gatagatĩ-inĩ kao kuna andũ morire, no erĩ manyitĩkana. Borithi morĩtie aikari kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhũrana na njama cia wĩici matũũra-inĩ ma Mwea. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũcoki. Na itemi-inĩ rĩa kũrĩmĩra ndũgũ gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Djibouti, president a mabũrũri maya merĩ nĩ maiguithanĩirie gũthondeka kanjũ ya gũcirĩrĩra ũrĩa biacara gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ ingĩgacĩra. Akĩaria arĩ bunge-inĩ kana arĩ bũrũri-inĩ wa Djibouti, President Ruto augĩte agendi kuma bũrũri-inĩ wa Djibouti matirĩbataraga visa gũcerera gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩtie ũũ arĩ bũrũri-inĩ wa Djibouti icera-inĩ rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ ũyũ, kũrĩa augĩte minista wa maũndũ ma nanja kũrĩa aumagarĩtio nĩ minista wa maũndũ ma nanja Alfred Mutua. We will not only make it possible for people holding diplomatic passports and services passports to come to Kenya without the need for a visa, but I have also extended it to all the people of Djibouti, even those holding ordinary passports. Why, members? Why is it necessary for us to buy things from Djibouti and pay in dollars? Why? There is no reason.
Nayo ministry ya kigina nĩ irekereirie ciringi bilioni 33 kuri thirikari cia county mbeca cia mweri wa kana, na nĩ ũrĩtie thirikari cia county cirekereirie kuriha mathirĩ ma ene kandarathi. Ministry no oho nĩ irekereirie ciringi bilioni 10 na kigina kia ũkũria wa icigo cia ũmbunge nĩyo NGCDF, na mbeca ingĩ ciringi bilioni 11 kigina kia rũhonge rwa NHIF. Thutha wa ũiguithanirio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti, mwambĩrĩro wa kiumia gĩthiru atĩ mbeca cia kaunti cia mweri wa kana nĩ cikũrekererio gũgĩkinyĩria Jumaa ĩyo ĩrahetũkire, rĩu ministry ya kĩgĩna nĩ irekereirie mbeca icio. Kuringana na ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru wa ministry ya kĩgĩna Chris Kipto ya mũthenya wa Jumamothi, ciringi bilioni 33.3 nĩ cirekereirio kũrĩ thirikari cia kaunti. Mbeca ici nĩ iria thirikari cia kaunti ciabatie kwamũkĩra mweri wa kana cigĩcerithĩrio nĩ thirikari nene, na rĩu ministry ya kĩgĩna ĩrauga thirikari cia kaunti cibatie kũhũthĩra mbeca icio kũrĩha mathirĩ makĩria ma ene kandarathi na gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Ministry ĩyo ya kĩgĩna oho yugĩte nĩ irekereirie kĩgĩna kĩa bilioni 11 kũrĩ rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rwa NHIF nĩguo rũhote kũrĩha thibitarĩ makĩria cia andũ kĩũmbe cia icagi-inĩ iria ciraregete kũhe mũingĩ ũtungata ũkĩhũthĩra kandi ya NHIF nĩ ũndũ wa rũhonge rũu kwaga kũmarĩha mathirĩ mao. We had small challenges and delays on disbursement of funds to the National Health Insurance NHIF fund. However, I am happy to report PCS as at this morning I received a call from Treasury that funds have now been disbursed to NHIF. Ona icigo cia ũmbunge nĩ cigunĩkĩire haha, kũrĩa kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo icio gĩthukĩirwo ciringi bilioni 10, ministry ya kĩgĩna ĩkiuga nĩ wendi wayo honge cia thirikari ihote kũruta wĩra hatarĩ mĩhĩnga ya kwaga mbeca. Jumatatu ya kiumia kĩrĩa kĩngĩ, thirikari cia kaunti ningĩ nĩ ciwatanyĩte kwamũkĩra mbeca cia mweri wa gatano kuma kũrĩ ministry ĩyo ya kĩgĩna. Na tũgĩcokereria, arĩa mathukumaga na kothi cia moko nĩ mareheagwo marũa ma gũkindĩra atĩ nĩ makinyĩtie ikĩro cia wĩra mwega. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35. Hura 0718004455. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Bethany Gardens Phase 4 gũkũ nĩ Malindi, ndagĩka 30 kuma taũni. Bloti cihutĩtie Salagate bypass, thogora nĩ 120 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhe oro kahora, na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhurire thimo 0701828282 ona kana tucerere Nairobi ni Gatikim Complex gorofa ya keri kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Moriaga, gĩtagwo Carolina Di Matthew, oka ngũtware Malindi. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yoĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Golden Dreams Land and Properties Limited marakurehera matu Ayana Gardens eka 15 kuma Matu Town ne brotisha 50 by 100 irina ready title deeds thogora ni shiriki ngiri magana meri ma mirongo itandatu cash na installment ni shiriki ngiri magana meri ma mirongo inana ukareha deposit ya shiriki ngiri magana mwe balance ukarekia na meri itandatu hura 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Reu Favel Properties ni marakuhe mweke wa kwegwatira broti kuria Joska Dofoine o 10 minutes drive kuma Kangudo Road. Broti shino muigana wa 50 by 80 na thogora wa shilingi 350. Oho, kwina broti cia Kamuru Ngoto cia muigana wa 40 by 60 ukiendelio na 350. Igira deposit ya kirigana na balance urihe kahora kahora. Muguda wote ni muirige, farafara ni created, minor thitima shi on site, na shio title deed shi ready. Hurathi mukuri 0716-442277. Kano shere no vijishiao, Ruai Post Office Building, 2nd floor. Yeah. Most of all, I don't wanna be free, no. When you poured your heart, I couldn't waste it. Honey, there is nothing like your love. Project ino Optiven turawikirira wire thitima, guarded security, tukathondeka drainage na tukathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Kakunyitogeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Andu aria makoretwo makiruta mawira ma kothi cia moko ni mareheagwo marua kuma thukuru-ini cia kothi cia moko ona matathiete thukuru cia kothi cibata ni makorwo no hoti wa kuonania mena umenyo uringaine na githomo kiria kiraheanwo thukuru-ini ici. Thukuru wa Nyeri National Polytechnic ni umwe wa iria cianjitie kuhe andu marua niguo kumahotithia kuona kandarathi cia thirikari guku bururi-ini na nginya nja wa bururi. Martin Munene na Horosho. Shukuru-ine wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic town-ine ya Nyeri, arutwo mari mihango-ine yao ya mathomo matiganite ma kothi cia moko. Murugamiriri wa shukuru uyu augete ati ica ikuhi kuri na mieke mingi ya mawira ma kothi cia moko na uguo noguo kuri na uingi wa aria mena uhoti wa kuruta mawira macio no makaga mieke ni undu wa kwaga marua kuma shukuru cia kothi cia moko. Mundu ena skill na ndari ingira thukuru ya mundu niwe turenda kuingirira ni wa programu ino na programu ino le turauga tutiroka guthomithia kiria tugwika ni kubanga na mundu cia utana kuja oke tumenye uria wika kigeranio na kigeranio tukamwe certificate. Ministry ya githomo ni ihitukitie shukuru ici kuheana marua ma githomo kuri andu matari mathie kirathi no ni marutaga mawira maya ma moko kihinyo. Undu uria uguciriirie aria mandikanaga nja ya bururi guka gwetha andu a gucinirira na matereba aria mangituma nja ya bururi. Mundu ena masonry, mundu ena electrical, mundu ena welding, acio thene turamoria moke thiini wa Nyeri National Polytechnic nigetha tuhote gukorwo tukimahe certificates. I want us to collaborate to
for them to be doing the welding test, competence test, before these people fly out and work in Finland. Gukiri uguo, kothi ici cia moko ikagathĩrĩrio ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ mone mĩeke ya mawĩra, na oho andũ kũũrio maiyũkie gĩthomo gĩkĩ, kuona ona thirikari nĩ ĩkĩrĩire kũgacĩrĩria mathomo ma kothi cia moko. Waweka welding na uhote ngina kuhingũra wĩra waku, ndũkũhitajika gweterera atĩ kambuni ĩkwandĩke. Rĩu skills ũgagũteithia ũkandĩka andũ. Fellow youth no wega moke gũkũ ũguo magĩe kothi cia moko, tondũ ona thirikari hakinyĩte na Vision 2030 nĩ kĩoneki kĩa people who can work technically in technical fields. Kuringana na arũgamĩrĩri a cukuru ũyũ, kĩgeranio gĩkĩ gĩtirabatara mũndũ gũkinya cukuru, bata nĩ mũndũ onanie arĩ o harĩa arĩ, ũhoti wake wa kũruta wĩra na onanie atĩ nĩ aurutĩte kwa ihinda. Onako ndagereire thukuru na nĩerutĩire na kũnja na akĩmenya gũthoma, nĩtũramwĩka assessment ĩyo tweta recognition of prior learning, na tukamu assess nĩgetha akorwo ena capacity yothe tukamwe certificate nĩgetha akahota kwĩyandĩkithia, na tũtikũmũthomithirio gũkũ gwitũ nginya kũrĩa arĩ nĩ tũgũthiĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Na hotani ya mashindano ma arutwo kwandĩka meciria mao na ũrĩa mangĩendekithia gwĩkwo nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ matugĩtwo na rĩu kũrekererio nĩguo makinyanĩrie cioneki ciao. Arutwo makĩria ma 5,000 nĩo maranyitire itemi kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka ũyũ, amwe ao magĩcindana marĩ ikundi kana rungu rwa thukuru. O mwaka ngwatanĩro ĩtarĩ ya gĩthirikari ya kũrira nyamũ cia gĩthaka makĩramata na kũmenyerera nyamũ mũthemba wa ndũiga nĩ mahingũragĩra arutwo na macukuru bũrũri-inĩ kĩhĩtahĩtano gĩa gũcindana kwandĩka rũgano rwa meciria na kĩoneki kĩao kĩa ũrĩa mangĩendekithia gwĩkwo nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Kumana na meciria marĩa mandĩkĩte magĩtugwo na kũhumbwo thũmbĩ na makĩria, ngwatanĩro ĩno ya kũmenyerera ndũiga ĩkĩmarũgamĩrĩra kĩmbeca nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩao na gwĩka ta ũrĩa cioneki ciao iratarĩria. Kũrĩ cukuru ingĩ tũgeretie kũhe mbeca mambĩrĩrie nasarĩ cia mĩtĩ nigetha makĩhanda-rĩ nĩo marakũria mĩtĩ arĩo enyewe. Joyfully mũrĩmi wa njohi nĩwe mũhotani wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ mĩaka 2 kĩrũmanĩrĩrio, na akiuga akoretwo agĩthomithia arutwo angĩ kũhanda na kũmenyerera mĩtĩ na gũcoka kũngania gĩko na gũgĩcenjia ũndũ kĩngĩhũthĩka rĩngĩ cukuru-inĩ. Just continue preaching the word that we need to save human life, wildlife, at the same time also plant life, so that we can have a better future, not only for our future generations, but commonly to save human life. Aciari na arutani magĩkenera macindano maya, magĩtarĩria atĩ macindano maya nĩ matũmĩte arutwo kũnyita itemi rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie marĩ ũnini-inĩ wao, ũndũ ũrĩa ũkũrehe ũgarũrũku mũnene bũrũri-inĩ. Nĩrahe mũrutwo ũigĩrĩrĩku arĩ kana kanini ngiye agĩkũra, na ũgakora mwana ũyũ-rĩ nĩarageria ngiye kũrehi gũthomithia ciana iria ingĩ kũmahe ũigĩrĩrĩku ũcio ngiye harĩa mathiĩ kuona mwana ũcio ena tofauti na mwana ũrĩa ũngĩ. Tũkwenshwe nĩ twanyitana na other communities, tugeta kanitha, tugeta mashukuru, gĩko gĩothe tũrĩkoraga nginya njũĩ-inĩ-rĩ, tuka make sure gĩko kĩu nĩ twakĩeheria nĩgetha bũrũri ũgaikaraga wĩ mũtheru. Rũciũ nĩ tũgakorwo na rĩera rĩega, tũgakorwo na irio nyingĩ, na maũndũ marĩa mathũkagia rĩera magatũma tũrware matigakorwo marĩ kuo, nĩ tũgũkorwo tũmenyereire. Wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ ahotani aya makĩhũthĩra mbica na ng'ano ciao ũgũcabithio na kũigwo kĩng'ang'a-inĩ ceceni-inĩ ya kũmenyerera na kũramata ndũiga ya Giraffe Center nĩguo matambũrithio. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you for the memory verse. Thank you the teachers. Na tũgĩcokereria Paul na Barbara kũhotana macindano-inĩ ma maithikiri ma Madaraka Murang'a. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35 hura 0718 004455.
Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũingĩre mathako-inĩ kũrĩa Paul Lomoria niwe mũhotani wa macindano ma mahenya ma maithikiri ma Madaraka Cycling Challenge ma mwaka ũyũ marĩa matabanĩirio barabara-inĩ ya Nyoka kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa gũteng'era kilomita 73 na mathaa 2 na ndagĩka 10 na second 6. Mwena wa atumia Barbara Kramer niwe ayukirie ũhotani akĩhũthĩra mathaa 2 ndagĩka 42 na second 43. Victor Kinuthia na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mahenya ma maithikiri marĩa makũrĩkanĩte ta Madaraka Cycling Challenge marĩa matabanagĩrio barabara-inĩ ya Nyoka kaunti-inĩ ya Murang'a maya arĩ macindano ma mwaka wa 7. The whole aim of the race is to commemorate our freedom fighters. We don't really have anything from a cycling dimension to commemorate the struggle that was fought for the independence of Kenya. Nituonete ũkũria mũnene wa sport ya gũteng'era kwa maithikiri over that time, na apili itu ni tungihota kunyitanira turi ithuothe ta thirikari nene na cia county na ma MCAs aitu no tuhote gukuria eno makiria. Paul Lomoria niwe hotanire mwena wa rume thutha wa guthie kilomita 73 na mathaa 2 na ndagika 10 na sekendi 3 guku mwena wa atumia Barbara Kramer akihuthira mathaa 2 ndagika 42 na sekondi 45. There's people walking, there's vendors with their stands, so you can't really easily bike around Nairobi. There's very little awareness of cars. The route is not friendly, but it's a climber stage. If you're a climber, you can do well. Yeah. Macindano maya marehaga hamwe ateng'eri kuma mabũrũri ngũrani kũrĩa morĩtie thirikari gũtua mũthako ũyũ wa kĩbũrũri na makĩria gũthondeka mabarabara kũrĩa ateng'eri mageragĩra gũkũ na atumia makĩũrio kũnyitaga itemi macindano-inĩ maya. We race as we train, so I'm doing it for training, and for me, I like to get more ladies into cycling. Nawaambia waweza kuja wajaribu hata hao. Ngiribotera Inoro TV kuma barabara-inĩ ya Nyoka kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tuthie mwena wa Embu kũrĩa timu ya Strathmore Leos ĩrahotire gĩkombe kĩa mũbira wa ngonya kĩa Embu Sevens thutha wa kũhota timu ya Menengai Cream ngucanio-inĩ ya final ĩrĩa ĩrathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Njukĩrĩ. Menengai Cream ĩrahotire Rongai Morans ngucanio-inĩ ya quarterfinals na yahota Menengai Zuri ikereka-inĩ rĩa semifinals. Leos ĩrahotire Catholic Monks round-inĩ ya semifinal na kwĩgwatĩra tigiti wa final. Menengai Zuri ĩrĩkirie ĩrĩ ya gatatũ thutha wa kũhota Catholic Monks. Leos ĩhotete gĩkombe gĩkĩ maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio. Na kwa kũngĩ ngucanio ithano cia ligi ya National Super nĩcio ithakirwo na ĩmwe ĩkĩaga gũthakwo thutha wa timu ya Kibera Black Stars kwaga gwĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa Migori thutha wa gũgĩkinyia gũthaka na Migori Youth FC. Migori Youth FC ĩheirwo point 3 thutha wa Kibera Black Stars kwaga gwĩkinyia kĩharo-inĩ, na mũnini wa coach wa Migori Youth augĩte atĩ irabu imwe nĩ igũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca noguo ikaremwo nĩ kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ĩmwe. Migori FC ĩrũgamĩire namba 3 na point 53 thutha wa timu ya Shabana na Murang'a Seal na igathaka ngucanio-inĩ yũkĩte na timu ya Shabana. League ni safari ndefu sana ambapo iko na challenges mob sana. Kwanza financial problem inasumbua mpaka hata sisi wenyewe. So jua kupata team last minute wamedecide waende game. Labda waweze jua ni wamepitia wapi ili wakose kuja game. But ni team ijapata walkover. Sasa tunashindwa mbona hii imefanyika na wapi. Na ihenya rĩa kũmatha tigiti wa mathako ma mahenya ma thĩ yothe marĩa makambĩrĩria mweri wa kenda mũciĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary nĩ rĩnyitĩte thing'a kaunti-inĩ cia Machakos, Makueni na nginya Kitui. Athaki kuma kaunti ici ithatũ maringĩrĩire kĩharo-inĩ kũmatha tigiti wa mathako ma gĩbũrũri na kũrĩa ahotani makegatĩra tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Hungary. Mathako maya maratabanĩrio thukuru-inĩ wa arutani wa Machakos kũrĩa ateng'eri kuma
kaunti ici ithatu makarirukia federa ya gicigo kia irathiro wa bururi ta uria kiama kia mahenya guku bururi-ini ikoragwo kigayanĩtie icigo itiganĩte guku bururi-ini. Amwe a aria mahotanire ni Christine Kioko ihinya-ini ria mita 10,000 na Joseph Lepatey ihinya-ini ria mita 100. Planning that at the end of this weekend, all the regions of Athletics Kenya, being 12 of them plus 4 athletes, should have finished tackling and selecting their teams to go to the national championship. We selected a very marvelous team that I think is going to do very well in the national stage. I'm extremely proud of them and proud of everyone who participated. Proud of the coaches who put in the day in and out work. Proud of the athletes who put it on the line. Proud of those who did not get selected but they are happy. And it's a good day. Ili imebakia ni kwenda kujiandaa kuelekea kule Nationals Nairobi zenye zitafanyika kutoka tarehe 21, 24, 22, 23 na mwisho 24. Asante. Maridadi. Na hau niho tugutirihira tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ gatho cia mwanya ni gukorwo na ithu kuma thaa imwe thiini wa mohoro maitu ma inoro hwaini nginya thiini wa ndereti ira tuma nayo hwaini wa umuthi na nginya twakinya haha kuga ni twarikia tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ onginya muthenya ungi tucemane muthenya wa rucio thiini wa mohoro ma inoro miaraho ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki mutoritu na njira ya cieko ni Njoki wa Cege gutige na tabarira ya njira-ini citu.